Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Na maabithaa a rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS arĩa makuruhanirio na kũra kwa mũtegi wa thamaki iria-inĩ rĩa Naikuru Brian Odhiambo nĩ megũtigithio wĩra. Ũũ nĩ kũringana na Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen, ũrĩa ningĩ ugĩte gĩkundi kĩrĩa kĩombirwo nĩ President gũthuthuria ciĩko cia andũ kũra na njĩra ya kĩriga iria-inĩ rĩa Naikuru kĩrĩ hakuhĩ kũrĩkia ũthuthuria wakĩo, na arĩa othe mekũnyitĩkana na mahĩtia nĩ megũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho arĩ hamwe na kũhingũrĩrwo thitango. Kwa rita rĩa mbere kuma rĩrĩa mũtegi wa thamaki kuma iria-inĩ rĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru Brian Odhiambo orire na njĩra ĩrĩ na kĩriga tarĩki 18 mweri wa Januari mwaka ũyũ, thirikari rĩu nĩ ĩtacũkĩtie ikinya na kũheana mwerekera wayo wĩgiĩ ndeto ĩno, gũkũ bamĩrĩ ya Brian gĩcokwo nĩ mwĩhoko wa gũthingatĩrwo kĩhoto kĩao. Nyina wa Brian nĩwe Elizabeth Auma nĩ aremirwo nĩ gũkirĩrĩria rĩngĩ kũrĩa atũnganirio rũme na gũthiĩ nginya njukwa-inĩ ĩrĩa Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen ekwaragĩria mũingĩ mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru kũmũtwarĩra mateta make megiĩ kũra kwa mũriũ wake, akĩenda kĩhoto gĩthingatwo. Na tunaomba watoto Kũrũmĩrĩra ũũ, Murkomen nĩ arutĩire mũkana maabithaa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS arĩa makuruhanĩtio na kũra kwa Brian Odhiambo, kiuga nĩ megũtigithio wĩra na gũcoka gũkinyio igoti-inĩ. Wale maofisa walihusika watapelekwa kotini na wataondolewa kwa kazi. Komen ningĩ nĩ augĩte kũringana na riboti ya gĩkundi kĩrĩa kĩombirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Daktari William Ruto gũthuthuria ciĩko cia andũ kũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga, nĩ yonanĩtie atĩ kũrĩ na maabithaa rũhonge rwa KWS arĩa makuruhanĩtio na ũtegi wa thamaki mũgarũ na watho iria-inĩ rĩa Lake Nakuru, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ciĩko cia andũ kũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga mwena ũyũ. Tunaona kwamba kuna maofisa wachache ambao wanafanya kazi kwa KWS ambao wako kwa biashara haramu kwa hapa hii lake ya Nakuru. Wakiona mwananchi mwingine amekuja hata kama amekosea, lakini amekuja akachukua samaki huko, wanataka kupiga huyo kwa sababu huyo hayuko kwa ile network yao ya biashara yao ya haramu kwa hapa. Oho Murkomen nĩ athanĩte arĩa othe mekũnyitĩkana magĩtega thamaki mũgarũ na watho na arĩa matarĩ na marũa matikunĩrwo ritho nĩ watho. Hatutakubali situations kwa Kenya penye Mkenya yeyote atapotea bila kuwa accounted for, because that is not the responsibility, that is not why government is in place. Nyina wa Brian nĩ athiĩte na mbere na kũria thirikari icokie Brian ona angĩkorwo arĩ mũkuo nĩguo mamũthike na njĩra ĩrĩ na gĩtĩo. Ihinda-inĩ rĩu Murkomen nĩ augĩte marĩhi mothe megiĩ kuoya kĩbandĩ nĩ meheretio nĩ thirikari na ndũmĩrĩri ĩno nĩ ĩcabithĩtio ngathĩti-inĩ ya thirikari. Yesterday I issued a gazette notice amending the gazette notice number 15495/2023 reviewing the charges of registration of persons. Oho nĩ augĩte mũingĩ nĩ ũrĩhotaga rĩu kwamũkĩra ibandĩ ciao gatagatĩ-inĩ ga thikũ 6 na thikũ 10. Hakuna tena verification, pesa 500 italipwa kwa mambo ya verification, itakuwa ni bure kuhakikisha ya kwamba wale wanatafuta ID watakuwa wanapata bure. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital by transitioning from print to the PD